Matongoretio ni MCA wao aikaria Shigotha ya kaunti ya Nyeri maugite cigana ni cigana na makiyumirira indo cia wira igere-ini ria gwithondekera barabara na njira ya guthinga marima. Barabara ino ya Kareki guthie Kagisho gereire Gicishe ikoretwo iri gitugi kiria kinyitithanagia matura maya na ikari maugite ikoretwo ithuku kwa ihinda iraya indi gutiri undu mweke kumithondeka. Ndirauga ni utidiwe kama maandamano ringi na ona utire mundu gwenda gutinda ngiuria horo wake. Ndirauga ngomobilize andu aguku na nimona riu haha wira twarutwo muthi ndirarehire maramu twikire marima maya meguku. Aikaria Shiga maugite ni gukoretwo na mitino mingi ni undu uri hana namwe kugia na thina wa gukinya mathibitari-ini gwetha mautungata mogima wa mwiri na arimi matingihota kumiria magetha mao mendio undu ria maugite ni uramahinyiriria kuna aingi niho maroraga iguru. Handu hadagika 10 urathie matha ithaa no nginya gugakorwo wikire na ngari citu ciothe gwitura igithukangaga ni gwituikaga ni marima maya meguku kiumia na garage o kiumia na garage. Atwarithia a ngari aria mahuthagira barabara ino maugite kaingi magaga wiki makaraihia njira makiurira marima maria mari barabara-ini ino kuna no hathara makoretwo magitara ya kugura indo cia guthondeka ngari cia urira cia thuka. Tukora thina wa barabara ino tukaigua ni irako na tugetira tutitoigwa ni yakitwo ko kwagirira na kuhoteka guthondekeka barabara ino igicokio wega ri niguo tungigwa tukenete. Aikaria eru moritie thirikari itacokie ikinya na ihenya o uria kwahoteka imathondekere barabara ici niguo macokerire mihango-ini yao ota mutugo. Handu-ini ha Inooro TV, jitagwo Gladys Wanjohi.